ya gosho nitukwambiriria githomo gitu kia kiroko kia umuthe na rwimbo 323 utheri wa karimaini. Mariko 10 muhari wa 45 na ciuka igatiriri tondu tithero muru wa mundu ndokire gutungatwo no atungatanire na arute muoyo wake utuike wa gutukura andu aingi utuike wa gukura andu aingi. Praise team. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Amen. Na kaitu tuoyanire moko na iguru na tuge Mwathani mwega hingo ciothe tukiuga Ngai witũ nĩ wa magegania na nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Goca Ngai ta Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ akũhete mĩhũmũ ya muoyo. Nĩ tũhũre irohĩ. Mama
Shangilia Bwana Yesu na makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Nataka tuende kumsifu Bwana na tutainua mikono yetu, tutapiga nderemo na kila kitu ambacho unacho, kwa sababu tunataka kumpatia roho zetu. Bwana asifiwe. Nataka tuseme tunamwinua Bwana. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Haleluya, umeinuliwa juu, umeinuliwa Baba, umeinuliwa
kuja ukaweza kututembelea, kuja Bwana ukaweza kudumisha roho zetu na hata ukatufurahisha tutoke hapa na kicheko. Ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu, ni kwa sababu wewe unastahili, ni kwa sababu wewe unatosha, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Twaubura na tunua twitu twauga we wa ma nĩ tondũ Ngai nĩ tũkuonete tũgagũcama na tũkamenya ti itherũ we wĩ Ngai wa ma. Kĩo kĩroko gĩkĩo mũthĩ tũkwenda gwĩturanĩra na araika marĩa me igũrũ, athuri arĩa 24 na ciũmbe inya muoyo mũthamaki wa thamaki, kũinamĩrĩra mbere yaku tũgĩkwĩra wĩ mũtugi wĩ wa ma Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe. Tire hĩndĩ gũkagĩa Jehova na gũtirĩ hĩndĩ kwarĩ mũthamaki wa thamaki. We wiki nĩwe Ngai no gũtũra wĩ Ngai. We nĩ wararĩ kuo ira ũmũthĩ na rũciũ nowe twĩrĩgĩrĩire Ngai. Nĩ tondũ nĩwe mũtũmbi Jehova ithuĩ twĩ ciũmbe ciaku, na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Ngai gũkorwo twĩ muoyo gũgatũmenyithia atĩ we wĩ Ngai. Kuona marĩa ũmbĩte Ngai twacũthĩrĩria irĩma-inĩ, tuona mũtambũrũko wa maĩ maingĩ iria-inĩ tũkamenya ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ we nĩ wamaigagĩra mĩhaka na matirĩ makĩra kũu Jehova. Nĩ warũgamagia irĩma iria inene ona kũngiura mbura igana atĩa kana kũgĩa gĩthingithia itihobokaga mũthamaki. Ithuĩ tũgagĩtĩa rĩtwa rĩaku itheru na gũkũneneia rũcinĩ rũrũ rwega, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Jehova gũthera nĩwe gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ ũtatũ mũtheru wa Ngai wĩ Ngai ũmwe na nĩ ũtũrũmbũyagia. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ watũhotithirie gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo atĩ nĩ tũrahota gũkũinĩra Jehova, ũgatũhe ngoro irahota gũgwĩtĩkĩra Ngai, nĩkĩo twaiga nĩ wega. Nĩ ũtitigithũkanĩtie na aingĩ arĩa makomete toro wa gĩkuũ ũmũthĩ. Ithuĩ tu nĩ ũndũ wa gũtwenda ũgatũma tũkorwo twĩho. Nĩkĩ tũngĩgũthukĩra Jehova nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa wothe ũtwĩkĩire. Nĩ gĩkombe kĩa ũhonokio tũkuoya tũthathaia rĩtwa rĩaku itheru, tũkiugaga we nowe wagĩrĩire ngoro ici citũ Ngai, na nĩgetha ũke no ture cikaro kuo mũthamaki, na nĩgetha tũgũthathaie na ma na roho, na nĩgetha tũgũthathaie wĩ Ngai ũtũraga, na nĩgetha Mwathani tũkorwo twĩ ngwatanĩro nawe, na nĩgetha tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ Ngai
utwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota. Nĩ tũkwenda kumbũra tũrĩhia ona watuona ithe witũ wa igũrũ. Kuma gũciarwo gwitũ ithuĩ no twĩkaga ũru. Tũngiuga tũtirĩ mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũgatua Jesũ mũhenania. Na nĩkĩo tũkwenda kumbũra mehia maitũ rũcinĩ rũrũ wega. Tũkiuga tũrĩhia na nĩ tũrabatara kuoherwo nĩwe. Tũgatũngania mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ Ngai. Marĩa tũrecukĩrwo mbere yaku nĩ ũrĩa mũũru Shaitani. Nĩmo tũrahera rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩgetha Ngai ithe witũ atũtherie tũkorwo twĩ ngwatanĩro hamwe nawe. Na nĩ to Ngai ithe witũ wĩ wa tha nyingĩ na tha ciaku ciarwagio kĩroko. Nĩ tũĩ nĩ watuohera tu nĩ ũndũ wa tha ciaku no ti kwagĩrĩra gwitũ. Na rĩu tondũ watũtheria Ngai nĩ twakena. Nĩ twagũthathaia na twagũtũũgĩria. Nĩ tondũ rĩu no tũgũkuhĩrĩrie na tũkwĩre marĩa me ngoro-inĩ citũ. Nĩ tondũ we nĩ wa ithe witũ ũrĩa mũnene na ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Ũrĩa Ngai tũhoyaga kĩrĩa twamũhoya na agatũhe nĩ tondũ nĩ atwenda. Nĩ thengio ithe witũ, nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu, nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhoya ũtangĩtũteithĩrĩria kũrĩ ithe witũ kũhoya. Na rĩu no tũkwenda kũhera mehia ma bamĩrĩ citũ Ngai. Cikaro-inĩ citũ kũu tumĩte no tũnyitanĩte na mehia mũthamaki. Nĩ ũndũ acio nĩ twĩtainwo nao ciana citũ na endwa aitũ Mwathani. Mehia mao mothe tũramarehe mũtharaba-inĩ wa Jesũ. Na nĩgetha twage karemo ngĩtwĩcukĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũrehe mehia ma kanitha waku Ngai. Kanitha ũrĩa wegũrĩire na thakame ya gatũrũme. Kanitha ũrĩa twĩtanĩtio naguo Ngai na no tũkwĩhĩirie Mwathani. Tũrarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku tũiyũire thau Jehova. Na nĩkĩo nĩ tũkwenda gũtherio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwe werire Ezekieli aige atĩ ũgĩũka gũcaria mehia ũkwambĩrĩria kĩgongona-inĩ Jehova. Nĩkĩo tũragũthaitha ũtũtherie arĩa tũrũgamaga kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na nĩgetha tũkĩruta kĩgongona gĩaku Ngai gĩtĩkĩrĩke. Na nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩarĩrie andũ aku Ngai. Na nĩgetha tuoka gũkũ tũkona solution ya maũndũ marĩa tũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No nĩ tũĩ kanitha nĩ ũmenagwo na ũgathũkio mũno nĩ amwe arĩa aguo Ngai. Na nĩkĩo tũrarũgama ithenya-inĩ ithuĩ ta kanitha tũkĩhoera kanitha wa thĩ yothe Jehova. Na rĩkorwo Ngai watũtheria na nĩgetha ũtwarane rũgendo na ithuĩ. Nĩ tũkũrĩrĩra mehia maitũ ithuĩ kĩũmbe ta kanitha Jehova. Nĩ tũkũrĩra maithori ma mwĩrĩ na ma ngoro twamenya nĩ tũkwĩhĩtie Ngai. Na nĩkĩo tũragũthaitha ũke no tũtherie Mwathani. Na nĩgetha tuone ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri Jehova. Nĩ tondũ wambĩrĩria hamwe na ithuĩ tũthiĩ tũtheremete Ngai no tũkuona wega waku. Ngai wa muoyo thĩinĩ wa maũndũ ma gũcokerithia maathani Jehova. Wa kerĩ 7 mweri wa 10 ũratwĩrire arĩa metainwo na rĩĩtwa rĩaku mangĩara mehia mao na magũkaĩre nawe nĩ ũkũmaigua Ngai. Na nĩ ũkũhonia thĩ yao mũthamaki. Na rĩu nĩ ũndũ wa thĩ itũ ithuĩ twĩtainio nawe twĩhaha Ngai. Nĩ twahera nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya mũthamaki. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrũarĩte Jehova. Ũkagatũrũme ka ũthingu na ũhonia bũrũri witũ. Nĩ tondũ nĩ tũraũbatara nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana citũ. Nĩ tũraũbatara nĩ ũndũ wa ũkũrũ witũ Ngai. Na nĩgetha tũikare gũkũ tũgĩkenera maũndũ marĩa ũtũhete Ngai. Na no tũrakwĩra nĩ wega. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na maingĩ. Gũtũhe kĩririkania thĩinĩ wa meciria maitũ atĩ ihinda ta rĩrĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ citũ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩte haha. Nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũmwe witũ ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. No ũmwe witũ ena ũndũ angĩkwĩra Mwathani. Harĩ gũcokia ngatho nĩ twatukanĩra ngatho icio ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ta ngwatanĩro. Na nĩgetha wamũkĩre ngatho citũ nĩ marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Tũtingĩhota gũtarĩria nĩ tondũ nĩ wĩkĩte manene Ngai. Na nĩkĩo tũragũthaitha ithuĩ ta congregation ta members arĩa twĩ haha ihinda rĩrĩ Ngai. Amũkĩra ngatho citũ gatũrũme ka ũthingu. Ona tũngĩrwo tũcirahe tũtingĩhota kũraha mĩaka na mĩaka. Because you have done so much for us we cannot tell it all. Tũtingĩhota gũtarĩria Jehova.
Ngai ithe witũ no tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna mabataro Jehova mari mwanya mwanya marĩa tũtangĩra mũndũ wa thĩ Ngai nowe ũtarĩ hitho-inĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũramambararia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha ũmwe witũ ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ acemanie na ũthiũ waku Ngai na inũke akiugaga ti itherũ nĩ ndona kĩrĩa ngwendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha tũhunjie injiri yaku theru na nĩgetha arĩa matakũĩ makũmenye Ngai rĩu twage gũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũnyihĩte mũno hangĩkorwo harĩ ũmwe witũ mũtarĩ ngwatanĩro na mũtoyaine na ngwatanĩro ya ũmwe kwa ũmwe twagũthaitha ndũgetĩkĩre ime gĩikaro gĩkĩ atakumbũrĩte nĩ tondũ ndokĩte gũkũ atakwendete Ngai rĩu tũrakĩmetĩria courage ya gũkumbũra ta Jesu na mũhonokia na nĩgetha tũtwane rũgendo rũrũ tũrĩ aingĩ na nĩgetha Ngai ithe witũ twakinya matu-inĩ tũngĩkona no ũguo tũkaga Ngai no tũkagatha rĩtwa rĩaku itheru ndũkanareke ona ũmwe ũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno agatuĩka wa kũũra Ngai mũgucagie na mũgambo waku rĩu ona arĩa matokaga Ngai twarĩ na kĩoneki tũgĩaka nyũmba ĩno ĩnene atĩ taũni ĩno ya Thika ĩiyũire andũ arĩa matathiaga nyũmba yaku Ngai na rĩu nĩ tũrametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmarehe nĩgetha maigue kiugo gĩaku Ngai nao makomenye nĩ ũndũ maandĩko maratũũria atĩrĩrĩ mangĩgĩkũmenya atĩa matakũiguĩte mangĩgĩkũigua atĩa matokĩte na nĩgetha merwo na nĩkĩo twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmarehe maigue Mwathani nĩ thengio ithe witũ nĩ ũndũ wa magongona mothe marĩa me mbere itũ mũthenya ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ona twĩna gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani mũthamaki tũkĩririkana twagũthaitha tũhehenjeke ngoro na nĩgetha Ngai ithe witũ gĩathĩ kĩu tũkũrĩanĩra gĩtuĩke muoyo harĩ ithuĩ no gĩtigatuĩke gĩkuũ Ngai nĩ ũndũ wa thahu tũngĩkorwo twĩnaguo Mwathani twage gũthaitha nĩ towĩ tha nyingĩ ũtũtherie ithuothe arĩa tũgũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku na nĩgetha Mwathani tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ ũrĩa ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũngĩ ũtũcereire nĩ ũndũ nĩ wonire arĩ wega makorwo me hamwe na ithuĩ rĩu tũgĩka maũndũ mothe nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtuĩka wega nĩ tũkũririkana na tha nyingĩ ciana citũ iria irahingire cukuru nĩ tũĩ kwĩna morutani maingĩ ma ngoma na kũu nja no Mwathani tũragucia ciana citũ na tũkahinga matũ ma kũigua morutani ma ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ciana citũ twaireire nyũmba-inĩ yaku cinini Ngai na nĩgetha cigue kĩrĩra gĩaku kuma cinini Mwathani ndũkareke matahwo nĩ kĩrĩra gĩa thĩ Jehova twagũthaitha matahe aingĩ arĩa mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire na ndũkanareke Mwathani ciana citũ ikaregenyũka kuma ũrutani-inĩ ũrĩa tũmahete atĩ ithuĩ tũrĩ akristiano kũna Jehova na tũgũtũra tũthathagia rĩtwa rĩaku itheru nĩ thengio ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo rĩu twarekereria mothe moko-inĩ maku nĩ tondũ moko-inĩ maku metha nyingĩ ũtũtongorie ũtũmenyerere igongona-inĩ rĩothe na rĩarĩkĩrĩra no tũrĩkorwo tũrĩ anyihu wa gũgũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Negotoria, nejoe negotoria, otaoria, Jesu atori, yetugeda gerera, makinya ine maku, negotoria, nejoe negotoria, tuge negotoria, nejoe negotoria, Jesu otaoria, Jesu ato, yetugeda gerera, makinya ine maku, negotoria, nejoe negotoria.
wonio gioka idaria kinya wendo gioka ukoredi hariye karubeta gatika nadwe datugene gotoria nejoene gotoria Jesu otaoria Jesu Yetugenda gerera makinya ini maku negotoria nejoene gotoria togeni thiini wa githomo giki gitu gia Gikuyu Ngai witu amurathime na nituguturia twi thiini wa Kristo mwathani agocwo amen. Ihinda riri ni nguhe kwaya nigetha matuhe presentation. Appreciate wega our praise team na our choir. Mungu awabariki sana. Ihinda riri ni ihinda ria ciana ni ngwita our reverend. Karibu ciana, watoto kujeni.
ona turia tunini tukuetwo ni turehwo. Thank you. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Twina ngatho tondu wa Ngai gutuhe ihinda riri nigetha tuke nyumba-ini ino yake ithuĩ hamwe na ciana citu. Bwana asifiwe watoto. Aya, praise the Lord. Good morning. How are you? Mlifunga shule? Sasa mko nyumbani? Mnacheza? Mnakula? Mnafanya homework? Oh, kulikuwa na homework? Mnafanya homework? Ni wangapi wanacheza vizuri? Ni wangapi wanacheza vibaya? So tunapocheza tucheze vizuri, tusiumizane, si ni kweli? Tusiumizane, tusipande juu, tusijirushe mahali tunaweza anguka. So we take good care of ourselves this season. So parents, we have our children with us. Let's engage them, let's have that time with them. And surely the Lord will remember us and be with us even as we carry on. Mother no egutwarana na ithuĩ na nĩ egũtũrathima na nĩ egũtutuga. Ciana icio ciĩ hau nĩ ngwenda kwamũkĩra mũtungatĩri, my colleague twĩ nake. Karibu sana, ũngĩmũnengera microphone ĩyo atũgeithie nĩ wega nĩgetha acoke okĩo haha ahoere ciana ici makĩonete mũtungatĩri ũngĩ no wega. Karibu sana mchungaji. Bwana asifiwe. Habari zenu watoto? Habari ya wazazi? Njĩtagwo Mburu wa Shang'ari. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Thengiũ nĩ gũkorwo gũkũ tungataga thĩinĩ wa Presbytery ya Kajiado, parish ĩtagwo Eserian, na nĩ tũgocaga Ngai na tũkamũkumia. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe na ciana. Na nĩ njũĩ o ta ũrĩa mwĩkaga gũkũ noguo twĩkaga gwitũ. Ngwendaga kũũria wĩtĩkio augagwo mbere kana thutha, tondũ haha nĩho na ithuĩ tumbũragĩra wĩtĩkio. Na nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Na tuombe. Tunafunga macho, tuombe. Mungu Baba mwenye enzi, twaja mbele ya kiti chako cha enzi tukikushukuru na kuliinua jina lako, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa mambo mengi ambayo umetutendea sisi binadamu, hasa upendo ulio nayo juu yetu na ulinzi unaotulinda sisi binadamu. Twasema ni asante, hasa kututunikia mambo mengi maishani mwetu. Particularly umetupatia watoto ili tuwalee kwa niaba yako, na ndiposa twawakabidhi hawa watoto mbele yako, tukiomba ewe Mwenyezi Mungu waangazie na neema yako na wema wako, uso wako uwe juu ya wao, ili katika kila jambo hawa watoto wakue katika hali ya kukuelewa, katika hali ya kukujua, katika hali ya kukupenda, hasa kupendana mmoja na mwingine, ili wanapokuwa wakuwa watoto wako.
nĩ tũkwenda kũhoya wega waku igũrũ rĩa ciana ici nĩgetha igĩkũra ikũre irĩ thĩinĩ waku. Tũkũregana na mĩbango yothe ya mũcukani ĩrĩa arabangĩra ciana. Tukahoya Ngai witũ atĩ ciana ici utawazingira na damu yako, nigetha thakame yaku Jesu ĩrĩa yaitirwo mũtharabainĩ yarie maũndũ mega igũrũ rĩa ciana ici, igitĩre ciana ici. Wanapocheza Baba, twaomba uwarinde. Nĩtũkũregana na morutani mararutwo ciana nini ũhoro wa gũtuĩka rebellious kũrĩ we, nĩgetha ici ciana Mwathani na ingĩ cietainwo na ithuĩ ituĩke ciana cia kũigua kiugo gĩaku na gwĩtĩkĩra ũrutani waku, na nĩgetha matũũre marĩ thĩinĩ waku. Arĩa marĩ cukuru ihinda rĩrĩ marĩ holiday, nĩtũkũhoya wega waku igũrũ rĩao, umahe ũgĩ ona magĩthoma na magĩthiĩ na mbere gwĩka homework. Mwathani ũmatuge na ũmatungatĩre. Na wale nini mũno, wale ambao wameshikwa na wazazi wao, nĩtũkũhoya uhe aciari aya ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mataũkwo nĩ ũrĩa ciana ici itariĩ, na igĩũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani cikeruta ũhoro wa wega waku. We speak blessings upon these children in the name of Jesus. We speak prosperity upon these children in the name of Jesus. We speak success in Jesus' name. Kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 112 that our children will be mighty in the land. Our generations will be blessed. Father, we thank you because you have promised us such a great promise. Na tũkwamũkĩra irathimo icio na ciĩranĩro icio igũrũ rĩa ciana citũ na igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Aciari aya mateithie kũrera ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha cikũre ikĩendagwo nĩwe na ikĩendagwo nĩ andũ. We worship you, we honor you. Kũngĩkorwo kũrĩ magambo warĩtio igũrũ rĩa mwana ũmwe wĩ haha against your will, we come against it in Jesus' name. Na nĩtũkwenda Ngai witũ mwario ngĩario igũrũ rĩa mwana ũyũ, wario mwario wa kĩrathimo, mwario Ngai witũ wĩna muoyo, mwario gũtũma ciana ici tũũre irĩ thĩinĩ waku. Gĩtũtungatĩre ithuothe hamwe na ciana citũ, nĩgetha tũtũũre tũkũgocaga thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya. Amen. Thank you. God bless you so much. Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary witũ nĩgetha ahote gũtwanĩrĩra maũndũ. Mwathani agocwo, Ngai akumio kanitha. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho rĩngĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa Sunday atũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha tũmũgoce na twambararie rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ Ngai. Twĩna gĩthomo kĩa mwanya kĩa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, na nĩ tũragatha Ngai nĩ gũtũhe opportunity ĩyo ya gũka na nĩgetha tũkomione nake. Tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, na Kristo Mwathani wa Ngai nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akahonokia. Nĩ ngwenda kahinda-inĩ gaka kwamũkĩra mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo kanitha-inĩ ũyũ, no njũrie harĩa ũrĩ ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Ni mara yako ya kwanza kusoma kwa hii kanisa, tafadhali mahali uliko simama ili tukukaribishe. Tuna mgeni pale nyuma, tumuhurire rohi na tumwamũkĩre na turie kwaya mamũkĩre mũgeni.
kaa tu kama umesimama. Wawapokea wageni ni baraka, wakaribisha wapendwa wetu. Wawapokea wageni ni baraka, wakaribisha wapendwa wetu. Wakaribishwa, wakaribishwa, wakaribishwa hapa kwetu. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe tena sana. Asante, karibu na ni waheo kadi ni awa asha kaili tuihuririe maritwa maku na contact ciaku thutha wa githomo giki asha cio ni gutwara handu kwaririo ni awa elders na makwamukire o ringi. Githomo kia umuthi toguo ndoiga twina giathi cia irio cia mwathani na kuo githomo kiratongorio ni elders na deacons, naguo muthenya wa Sunday githomo gigatongorio ni youth ithomo ciere kia mbere na gia keri. Na guo muthenya wa umuthi ni tukoretwo tukianirira ni kuri na pastoral session thutha wa githomo giki gia keri, na aria othe mareharĩrĩria ni undu wa pastoral session macamanie thiini wa main hall twarikia githomo nigetha muhote kwibanga uria muguthie for the session. Kuma kuri Women's Guild mahoya ma Friday magatongorio ni district ya Ebenezer mambagiriria thaa 11:30. Kuma kuri youth ni marerwo muthenya wa Friday youth othe ni magakorwo na githomo guku kanitha-ini. It is an event that they'll be having a Maramedab bonfire with a message. Ikambiriria thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaini, na yuthi othe ni meritwo meharirie ni tondu wa uhoro ucio, na ciari kindly mugakiriris the young people nigetha moke thiini wa event iyo magakorwo mari nayo. Kuma kuri brigade all officers brigade na ciana cia brigade iria grade 3 na and above ni marorio magoka muthenya wa Thursday mweri 17 na muthenya wa Friday mweri 18 thaa 8 cia miaraho nginya thaa 10:30 na magoka nigetha meharĩrĩrie ni tondu wa badges iria maraheo na nigetha naguo muthenya wa Saturday magekwo assessment ni tondu wa guconfirm kuheo those badges, na ciana ni irorio cigoka na brigade uniform hindi yo magoka ni tondu wa assessment. Aciari nao no marathi na mbere makiringagiririo magurire ciana uniform cia brigade nigetha mahote gucommissionwo ona guthomithio. Na ni tugucokeria Ngai ngatho ni hau tukinyete ni atwikite wega. Hena family racokia ngatho ni tondu wa kumanyitirira riria marari na mwendo wao ramatigite. Family ya Elder Sara Kibiko ni maracokia ngatho ni gukorwo muri nao kahinda-ini kau karari karitu. Ngai athi na mbere giturathimaga tukihoyanira tukinyitanirira ona tukiruta wira wa mwathani ni tondu uguo niguo kenagia Ngai mahinda mari mothe. Ngai aturathime. Nigweta Elder Mai na Kenywa atuhe announcement ingi father. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wengine hamjapigia secretary makofi vizuri. Tumpigie makofi vizuri. Muthenya uria ukero ukihaha muthenya uria ukero ukihaha nĩrĩo ukamenya mundu ni endaga kugia na kahinya kanini. Koguo tumu appreciate also to appreciate mutongoria wa githomo. Thank you very much. Thank you very much. Maritwa makwa njitagwo Maina wa Kenywa na ni na Jesu twi ndugu muno na ningenagira mwathani undu wa kuhonokia ndungataga ta elder wanyu thiini wa kuria high level no ngitungataga thiini wa parish ino. Thiini wa thaburi ya 127 yugaga tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri aki mamiakaga o tuhu. Tugakiuga atiriri
tiga muciĩ wakirwo nĩ Jehova rĩ, arĩa makaga muciĩ mawakaga ona kwĩgerera kwao ene. Parish ĩno itũ nĩ bangĩte gĩthomo kĩega mũno mweri 27 wa mwaka wa mweri wa kanana, na nĩtũgakorwo na gĩthomo kĩega gĩa kwaria ũhoro wa family. Na family nĩ ũhoro mũnene tondũ nĩkuo tũcokaga ona twarĩkia kũritaya, twaruta mawĩra maitũ hwaĩ-inĩ, tũcokaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Koguo mũtungatĩri witũ na parish nĩ monire nĩ wega tũgĩage na ũhoro wa kũgĩa na weekend ĩmwe ĩra focus on the role of the families. Koguo njũkĩte kũmũmenyithia atĩ mwĩharĩrie o ta ũrĩa twekĩte mwaka ũrĩa ũngĩ wathirire, twĩharĩrie nĩgetha mweri 27 wa mweri ũyũ tũgakorwo tũrĩ ready nĩgetha tũthome about our families. Thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ mothe kũrĩa Kĩanjaũ, kũrĩa High Level na gũkũ Town Church tũgakorwo na hunjia ega twethete magoka gũtwarĩria ũhoro wa family. Koguo wĩharĩrie, ũgoka wĩharĩirie, na kũngĩhoteka no ũke na mũrata nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe na tũrathimwo tũrĩ ithuothe. Afterwards, climax ya ũhoro ũcio ĩgakorwo ĩrĩ mathaa ma thaa 8 marĩa andũ ciana ciainũka mũciĩ, ithuĩ andũ agima tũgacoka tũtigwo, kana tũrĩ single kana tũrĩ married, nĩ tũgatigwo tũthiĩ kũrĩa Thika Green Golf Club. Ona venye mnaniangalia, kũu nĩkuo tũgathiĩ, kũu nĩkuo tũkarĩa ranji. Koguo okorwo wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, ũmenyithie mwenda waku atĩ Sunday ĩyo gũtigakĩrugwo mũciĩ, no twana tũgagĩtika twakĩrugĩrwo kĩroko, tũgacemania kũu nĩgetha tũrĩe karanji kega o tũkĩaragĩria ũhoro wa family. Andũ arĩa matarĩ na matahikĩte kana marĩ single for whatever reasons, please note this time loud, we have taken care of you. Na ndũgakorwo na mũndũ gakorwo akĩmwarĩria etagwo Joe Wisdom, na nĩ akaria ũhoro ũcio na njĩra njega mũno. Na arĩa mahikanĩtie kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 25 taniĩ, tũgakorwo na mweria mwega mũno wa kiugo kĩa Ngai netagwo Pastor Julius na Pastor Jane, arĩa muonaga thĩinĩ wa Kameme TV na kũrĩa kũngĩ, tũmetete nĩgetha moke haha hakuhĩ na ithuĩ tũiguĩre hakuhĩ. Na arĩa makĩrĩ na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩthiĩte na hau mbere, onao twĩ na mũhunjia mwega mũno ũgakwaria ũhoro ũcio arĩa makĩrĩte mĩaka 25. Koguo maũndũ mothe nĩ tũmũrorete wega na tũkamũria atĩ na gĩtĩo mweri 27 mũgoka mwĩharĩirie na thaa 8 mwĩyandĩkithie harĩa nja nĩgetha tũhote kũgĩa na namba ya arĩa magoka. Kũrĩa Thika Green Golf Club ranji ĩyo ndĩrarĩhio goro. In fact nĩ parish ĩrutĩte some of its money ĩgasubsidize nĩgetha tũtigakĩrĩhe goro. Tũrarĩha per person nĩ 1,500. Koguo as a couple nĩ 3,000. Koguo wĩharĩrie na ndĩrakĩra ngĩraga andũ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora. Thogora ũyũ ũrarĩ mũnene hanini, no kanitha ĩrona nĩ wega ĩtũtirithie wega. Koguo wĩharĩriei na mũtikaigue hinya. Your investment is worth it and will give you value for your time. Please prepare yourself. Na harĩa nja harĩa anake meho na mũirĩtu ũrĩ ho wĩtagwo Wambui na ashas angĩ makuoya namba yaku na rĩtwa rĩaku na ũkĩyandĩkithie. Na no tũroria atĩrĩrĩ na gĩtĩo, if you are in our midst and probably you feel you have it all put together, please sponsor a young couple somewhere. You may not be able to attend for whatever reason, but please sponsor a couple so that you contribute to the welfare of the family. Handũ ha rũciũ gũkauga ũhoro wa couple na ĩtarathire wega rĩ, please sponsor one couple and God is going to bless you in a big way. The data I have by now is that we have already 30 couples who have registered and paid. So please, let's register, we pay it up, we'll have a good time, and may the Lord bless you. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na mũkĩgĩe na kiumia kĩega. Asanteni. Rekei to appreciate Elder Maina wega. Nĩngwenda kũhũra mũkonde ũhoro ũcio uga, cause last year nĩtwathirio kũu na ndĩrenda kũmwĩra things have never been the same again. Arĩa marĩ kuo nĩtwathomire, atumia tũkĩarĩrio, athuri aitũ makĩarĩrio, na young youth marĩ gũkũ, because I was here also on a Friday, and I want to assure you things at home, they have never been
same again. It was good, good, good. Mungu awabariki. So kindly register nigetha tugithomeithe tiguo. Young couples, singles, young mothers, our moms and our dads, support us. Muturihire. Na aria tukuhota kurihira aria angi tumarihe nigetha tuthie tuthomithio tutige gutinda tugiuka kumuthumbura. Mwathani agocwo. Sawa sawa. No tuthiete wega. Ihinda riri ni tugucenjia program hanini ni ngwita wa reverend nigetha tuhote guthie ihinda ria offerings and tithing. Karibu Rev. Thank you very much, Lillian and Elder Maina. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Thank you, Elder Maina, tondu wa gutwira uguo. Na ndimwira maita maingi na no ngugora ringi tutikanoge ku invest na horo wa knowledge thiini wa family. Astia ni twari na kiumia ta giki mahinda-ini ma mweri-ini wa mugwanja ni turarorire turona twikire mweri we 8 ciana citu ikorwo ciri o kuo na koguo no tugukorwo na undu na ni muigire wanirirwo wa youth. Oguo turenda gutigirira ithuothe o mundu na handa na slot na andu angiingira arutwo undu ungimuteithia ku improve muturire witu thiini wa family. Koguo twike oguo na riu no tora ndikimwiraga na nie mwene nditaga kamucemanio rimwe tondu rimwe nditukoragwo tugitwika mini kuri ithui ene. Oguo hata gutinda utengerete na ndungikara thi uria raji nditiguo twikaga wihenyeine na ndungikara thi uria raji na ugihurirwo thimu ni mundu akwire ndeithia ningi ugatengera nginya ukaburiza ukamutumira. Riu ndungiburizire we mwene witumire wire ati nie kama gwi tanjiriria 3,000 hau ndenda gutwara mundu wakwa nja ndute mwena uyu njikire mwena uyu neane ngitware mundu tuikare turutwo. Mwathani agocwo. Aria mena gicunji gia 10 tukaga mbere nigetha tugie na ihinda ria kuhoya twacenjie program iyo nigetha ndarikia kuhunjia tuthie straight giathi. So aria twina but ordinarily we continue maintaining o haria tuheanagira iheo citu thutha wa kuhunjia. No umuthi tondu wa giathi no ho hau tujenjanagia na ndimukuri araizi uguo niguo guthiaga. Koguo deacons moke indo ici imwe cibangwo haria aria mena taithi moke haha nigetha tugie na ihinda ria kuhoya. Indo ici cia iheo cibangwo aria mena taithi tuke na nitwakiugirira twaugire thank you. Tukwenda kugia na ihinda ria kuhoya na andu aya Ngai me haha. So tunaweza tulia kidogo ndio tuombe. Twina ngatho Ngai witu tondu wa irathimo nyingi utuonagia no gatukinyiria hindi ciothe. Na ndithengi ni tondu andu aya aku thutha wa kumarathima ni monete ari wega moke kigongona-ini giki. Nikio meguturia maru haha Ngai iri kionereria gia kuga kona ati indo iria ciothe twina cio niwe utuhete niwe ututugite nacio. Twamukira gicunji giki gia 10 kiaheanwo ni ndungata ciaku na twahoya Mwathani kirathimo giaku kiria waritie mandiko-ini maku ati nigiguthii na mbere gutwika riri miturire-ini yao ati Ngai ni ukumaririkana ni guthii na mbere kumaririkana biacara-ini ciao ni ugucirathima ni kuhingura mirango na ndirisha ciaku cia iguru na uria irathimo ciaku. Ningi Mwathani no we mwene ni ukumakumira guoko kwa aria mokaga nigetha mathukangie memenyi iria ciukagia thukangia umithio wa mawira maitu. Twaria kirathimo na twahoya wega waku iguru ria mawira ma andu aya aku rotoro marathimete makiumagara na magicoka uhio-ini wao mawira maria mararuta na migunda ria mararima. Mwathani uthii na mbere kumarathima turathime na ithu Mwathani tutanahota gukana gicunji giki muthenya wa muthenya nigetha riria Ngai urikorwo turathimite ona ithu ri tuteithia guka nyumba-ini ino yaku na kuga kuna kiria giothe twina kio niwe tuhete ni undu twahoya twini wa igwa ritini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Thank you very much. Tuikare thi na aria tukiri na gicunji gia 10 turiakira ithanduku ria taithi ri haria ithu aya angi turehi iheo citu na arua nigetha tuthie turikiriirie turehi iheo citu twikire haha niguo tuiguithaniirie nigetha tuthiete aria marahuthira mpesa i haria koguo ni tugukihuthira mpesa
kiambereria shaku ne watu mire merodhitonwa nyodo wadanieri jore wagaroroka Jesu utiri odokorema gotataja kufu oginya udadhime wenewe keregerero gyakwa itari nawe ndingehota gũgũthingatataja kufu oginya ũndathime wenewe keregerero gyakwa itari nawe ndingehota gũgũthingatataja kufu oginya ũndathime wenewe keregerero gyakwa itari nawe ndingehota. Twagucokeria ngatho rĩngĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũnene waku, makĩria nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ iria ũkoretwo ũgĩtũhe, na imwe ciacio nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku, nacio tũgakũrathima na tũgacirathima na tũgakena nĩ ũndũ wa ũguo, na tũkaririkana andũ aingĩ arĩa mena mathĩna matiganĩte, onao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkamaririkana. Nĩ twaciamũkĩra ta kanitha na twacitigithania na mawĩra mothe o tiga marĩa magũkũgocithia rĩtwa rĩaku, ona tũkaririkana ndungata ciaku iria wĩtĩire cikĩruta wĩra waku, korwo hamwe nao, mahe ũgima wa mwĩrĩ, onao mahe hinya wa gũtũtungata. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩu nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ nĩ arĩa maratũthomera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Ezekieli 3 kuma mũhari wa mbere o nginya wa 10. Ezekieli 3 verses 1 to 10. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Jane wa Kibia, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa ũrona, wĩrĩre ibuku rĩrĩ, ũcoke ũthiĩ ũkarĩe na nyũmba ya Isiraeli. Tondũ ũcio ngĩgĩathamia kanua, nake agĩtũma ndĩrĩre ibuku rĩu. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku na ũihũrie ngoro yaku mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu ngũhete. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩrĩrĩa, narĩo rĩacamaga ta ũũkĩ rĩ kanua gakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩarĩ mũrĩo. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Nĩgũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, ona kana rũthiomi rũĩ hinya, tiga o harĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ, kana magathioma thiomi irĩ hinya, ona arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Korwo ngũkũrekia kũrĩ o rĩ,
ti itherũ makũigua, no rĩrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga, nĩ gũkorwo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũũmĩrie mothiũ mao, na onaguo thithi waku ũũmĩrie mathithi mao. Verse 9, nĩ ndũmĩte ũmomĩrie gĩthithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona niĩ rĩu. Verse 10, ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Nĩtũgũthoma ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Peter wa mbere 4, 1 Peter 4 kuma 10 na 11. Peter wa mbere 4 10 na 11. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Ann Mwaũra na nĩ honokete. Tũthome. O ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo ta mũrĩ aramati ega a wega wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ. Mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, nĩarie ta arĩ ciugo cia Ngai ekũheana, na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ, nĩatungatanĩre na hinya ũrĩa aheagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe na ũndũ wa Jesũ Kristo. Nake nĩwe ũgũtũũra ena riri na wathani nginya o tene na tene. Ameni. Kĩu nĩkĩo icio. Ngai arathime ciugo ciake. Nĩtũkũrũgama tũine rwĩmbo number 32, Jesũ nĩ ngenaga. Quiere,
muno Ngai na twahoya wikaranie na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere ũgĩtũtungata na kiugo gĩaku tũteithie ũtaũri-inĩ wa kiugo gĩkĩ nĩgetha ũmwe witũ tũgĩe na hinya ona rĩrĩa mĩkuru ĩngĩrika kana irĩma Mwathani nenehe twagũthaitha Ngai ũtwarane na ithuĩ na ũtũrathime nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Njoera guoko gwaku na igũrũ. Mwathani agocwo. Amen, amen, amen. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũhete nĩgetha tũũke tũigue kiugo gĩake ona ningĩ tũgwatanĩre thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani na njuge atĩ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ũhoro ũcio nĩ thiĩte na mbere kuumbũra na kuumbũra atĩ nĩ andũrĩtie nĩ ahonoketie na niĩ na mũciĩ wakwa nĩ tũkũmũkenera ona mahinda maya na tũgakenera Ngai mũno na no tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ tondũ wa support yanyu nene kũrĩ niĩ ta mũtungatĩri wanyu na support ĩrĩa tuonaga ithuĩ ta atungatĩri maita maingĩ nĩ ũhoro wanyu gwĩtĩkĩra gũtungata na gũkorwo hamwe na ithuĩ ona gũkorwo ũkĩte hau ĩyo akĩrĩ support. Mwathani agocwo. Na imagine na kanitha ingĩgĩũka ũkorwo wĩna ite ici ciothe na gũtirĩ na mũndũ ingĩkĩruta wĩra ũrĩkũ. Koguo support ya mbere nĩ gũkorwo mwĩho. We are grateful tĩ Ngai nĩ amũteithĩtie na tũgoka na district fellowship iria tũrathiĩ na arĩa tũtarathiĩ tafadhali tũthiĩ. Nĩ tũĩ nĩ tũragaire district ingĩ njerũ na nĩ tũĩ atĩ rĩmwe district ciagaĩrwo kũrĩ andũ matendaga gũthiũkũrwo mũno. Rĩu mathiũkũrwo rĩmwe no monaga ta maroneka mũno. Koguo tafadhali nĩ tũrahoya twĩtĩkĩre gũthiĩ district icio tũrute mawĩra tũtungate na rĩrĩa tũgwĩka ũguo nĩ mũtungatĩri mũra support na Ngai nake agakĩmũrathima o mũkĩmũtungataga na njĩra ĩyo. Thengiũ nĩ tondũ wa wĩheani wanyu indo ciria mũrutĩte nĩcio itaumĩte parish ĩno ĩthiĩ na mbere kũruta meet obligations ciacio ciama-inĩ citũ iria ciĩna kũu igũrũ presbytery head office na kũrĩa kũngĩ atĩ kanitha ũyũ ũkahota gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mangĩ ona marĩa tũkĩrĩ namo. Tũrarĩ kũrĩa Kĩanjaũ na Mwathani atũteithirie tũragũra broti ya mirioni 7 na rĩu tũrĩkĩtie na rĩu mũgũnda ũcio nĩ witũ na nĩ tũrarĩ na wakiri mũthenya ũngĩ na I think nĩ Thursday na aratwĩra rĩu mũgũnda ũcio no mũingĩre maũndũ macio mothe nĩ tũrĩkĩtie. Tũtikĩ appreciate Mwathani na njĩra ya kũhũra rũhĩ tondũ nĩ Ngai ũtũrathimĩte na ti wĩra witũ ithuĩ nĩ Ngai we mwene wĩkĩte na guoko gwake. Mwathani agocwo. Koguo thank you to support timu icio cia family tũcokanĩrĩre reke tũthiĩ kũu kwĩna morutani matiganĩte mega na wega wa kũu nĩ atĩ tũramwĩtĩra gĩa kũrĩa na tũkamwĩra mũke tũrĩe. Kũrĩ kũndũ andũ marerwo mathiĩ na makerwo matikarĩe kana tiguo na maga kũrĩa magacoka magĩka atĩa. Rĩu gũkũ tũramwĩta na tũkamwĩra ũkai na mũke tũrĩe. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria na ta ũrĩa Mwathani ekũndeithia na nyandĩkĩte mathomo merĩ marĩa twathomerwo no gĩthomo kĩa mbere gĩthomo-inĩ kĩa mbere the first service ngwaragia ũhoro ngũbokatĩte mũno mbuku ya Ezekiel na gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ ngwaria maũndũ ngũbokasi mũno ithoma rĩa kerĩ nĩguo rĩmwe ngeragia kũgayania nĩgetha ngakĩeheria ũhoro wa gwĩcokera tondũ wa andũ arĩa tuma nao gĩthomo kĩa mbere mangĩkorwo mokire gĩthomo gĩa kerĩ igakorwo nĩ continuation harĩo na magĩkorwo na benefit ya gũka ithomo igĩrĩ. Koguo ngwenda kwaria ũhoro wa mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtaga naguo na thutha wa Ngai gũtwĩta nĩ acokaga agatũhe hinya agatũhotithia agatũhe ũhoti nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ equip to serve. Koguo arĩa andũ arĩa marandĩka tondũ nĩ ngĩũĩ no twandĩkaga called and equipped to serve. Called and equipped to serve. Mwandĩki ũyũ wa mbuku ĩno ya Petũrũ ndikwenda gũcokerera mũno no Petũrũ nĩ mũndũ tũĩ tondũ nĩ ũmwe wa arutwo a Mwathani no ũmwe wa andũ arĩa tuonaga marĩ ihenya mũno na mĩtũkĩ maũndũ-inĩ maingĩ. Kĩũria gĩkĩũrio nĩ acokirie handũ harabatara rũhiũ nĩ arutire. Nĩ mũndũ tuonaga ona ha ũhoro ona wa kwamũkĩra kĩheo kĩa Roho Mũtheru na gũkĩhũthĩra nĩ ũmwe wa arĩa tuonaga tondũ Petũrũ nĩwe wahunjirie kĩhunjio kĩa mbere thutha wa kwamũkĩra kĩheo kĩa Roho Mũtheru thĩinĩ wa atũmwo 2 na tũkona wĩra mũnene ũrĩa warutĩkire ona thĩinĩ wa atũmwo 3 harĩa makoraga mũndũ watũraga harĩa kĩhingo-inĩ. Koguo Petũrũ nĩ mũndũ very central, mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũyũ
muno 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 umwe wa arutwo mwathani na akiandikira kanitha arandikira kanitha mahinda kwina magerio maingi muno na akiandikira kanitha arandikira kanitha wa kundu guothe arandikira kanitha wa kana arandikira etikia na riria tukwaria horo wa etikia ithwe ni ithwe etikia gicigo giki twathoma gia kana muhari wa 10 na wa 11 maundu maigano na maria tungigweta na njira nguhi nigetha tuthie turikiriirie wa mbere ngwaria na guthoma na githungu gacoka ni undu aria marandika gacoka ngathie ngitauraga wa mbere Petro araria uhoro wa recognizing the source of our gifts ati ni wega every good and perfect gift comes from God. Iyo ni James, iyo ni Jakufu. And therefore these spiritual gifts iheo ici twamukiraga ciumaga kwi Ngai. Ngai na njira ya ugi wake. God in his infinite wisdom, love, endows each believer with a unique gift to fulfill his divine purpose. Ati Ngai na njira ya ugi wake ni aturoraga uguo o mundu akaheo kiheo na kiheo kiu aheagwo nigetha akinyanirie Mwathani agocwo gitumi kiria giatumire Ngai amumbe tondu oromwe witu wikarite giikaro giki ni kuri na kiheo Ngai amuhete na nikio tuinaga rwimbo ruria tuinaga ati niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie na koguo ni wega ku understanding our gifts that they originate from God cultivate humility, gratitude and that sense of responsibility. Ati riria twetikira nima iheo iria twina cio ni iheo tuhetwo kuma kwi Ngai undu ucio utumaga twinyihie undu ucio utumaga tukorwo na ngatho undu ucio utumaga turugame wega na turutithie iheo icio wira. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Liwe giaku ni kiriku na niho turoiga ati kanitha-ini uguo turoka oromwe witu ni hari na undu Ngai amuhete. Ni kuri na aria mainithagia, ni kuri na aria mahunjagia, ni kuri na aria mekwaya, ni kuri na angi maratongoria, ni kuri na angi na ni wega oromwe witu na kanitha niguo utwikite structured ati akorwo wi mundurume kwina gikundi kia rume, akorwo wi mutumia kwina gikundi gia atumia, akorwo wi muyuthi kwina gikundi gia yuthi, akorwo wi mwana kwina gikundi gia ciana. Oromwe witu na Ngai agatuhe iheo ici na koguo iheo iria twaheo itumaga twinyihie. Mwathani agocwo. Ati itumaga twike atia? Itumaga twinyihie ti tweyone tari ithwe aca na ndimwira ngamwira ona korwo ndi mutungatiri wanyu ndire hindi ngigotha githuri na ndire hindi ngiona tari nie munene muno aca nie munini muno tondu nie ndikire o ndungata yanyu ndi omwe wanyu na koguo ndikire ati ndikire munene ngituike ati ni wako mwitira guku muno aca ona hanini ndigwitia tondu ingigitia na kira no tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Ingikiuga niki hatakire undu wakwa nie mwene and therefore tugakiuga atiriri we must recognize that our source, the source of our talents, the source of our gifts, kihumo kia iheo iria twina cio ni Ngai. Oguo akorwo ni umenyete gia kurutithia wira, akorwo ndumenyete giaku hoya Mwathani aguteithie ukimenye nigetha ukirutithie wira. Undu wa keri na githungu, the purpose of our gifts. We receive spiritual gifts not for personal gain or recognition, but for the benefit of others and the edification of the church. Tuheagwo iheo tigetha twiguna ithwe ene, tigetha tweteana tuonagwo twina cio, no tuheagwo nigetha igune andu aria angi na ikurie kanitha. Tuheagwo ngerekano thiini wa maandiko wa andu aria maheirwo taranda, kuri waheirwo 5, kuri waheirwo 2, kuri waheirwo 1. Uria waheirwo 5 agithia kionjorithia akirehe ingi 5, uria waheirwo 2 agithia kionjorithia akirehe ingi 2, uria waheirwo 1 ekire atia agithia gikate agithia githika na riria uria wamahete acokire munene wao gutuikaga ati aritie ciugo bote cia kurumana akiuga wewe mundu mwi uhandaga ugethaga kuria utekite atia ina
Akiaria ciugo nyingĩ mũno. Aya angĩ na nĩo njugaga maita maingĩ nĩ wega kũrora ona we ũkeroraga no karora nĩho tũraiga nĩ wega the purpose kĩheo kĩu waheirwo nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ tondũ tiga gũkaga wagĩikarĩria thĩ ũgacoka ũkerwo rũgama ikara thĩ inũka aca kĩheo kĩu waheirwo nĩgetha ũkĩrutithagie wĩra na nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ wĩyũrie niĩ rĩ njĩtĩtwo na mwĩtĩre ũrĩkũ njĩtĩtwo ndungate na njĩra ĩrĩkũ njĩtĩtwo njĩke atĩa nĩ tũratinde tũkĩringĩrĩria andũ kwĩna wĩra wa ciana kwĩna wĩra wa kũmenta yuthi itũ nĩ tũramenya kwĩna moritũ maingĩ mũno yuthi itũ marabatara na rĩmwe ona matirabatara maũndũ maingĩ ona ti mbeca kana kĩ marabatara gũtũ te marabatara kĩ nĩ mũranjigua marabatara andũ marabatara gũtũ ũguo mũndũ ũgũikara thĩ eke atĩa athikĩrĩrie marabatara gũtũ mũndũ ũgũikara thĩ amũthikĩrĩrie na nĩkĩo igua makiuga atĩ hamtuelewi tondũ tũtirĩ na time ya gũthikĩrĩria hihi we no wĩgue wĩna mwĩto wa kwenda gũthikĩrĩria andũ aya ethĩ no wende gũthikĩrĩria mwana no wende gũthikĩrĩria onũmwe witũ wĩ haha tondũ mĩrigo tũkĩrĩ na mĩingĩ mũno tũratitika no kaga mũndũ ũngĩarĩria tũgakiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũheo kĩheo kĩu ndwaheirwo nĩgetha ũgĩkomere kana ũgĩikare ũguo kĩhumbĩrĩtwo kana gĩthikĩtwo waheirwo kĩheo kĩu nĩgetha ũkĩrutithie wĩra. Our gifts are instruments through which God's love, God's grace, God's power is expressed to the broken world. Atĩ thĩ nako ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno na kĩrĩro kĩingĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩ na iheo iria tũhetwo tũhetwo nĩgetha tũcihũthĩre cionanie wendo wa Ngai cionanie ũtugi wa Ngai cionanie hinya wa Ngai thĩinĩ wa thĩ ona thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ. By exercising our gift we participate in God's redemptive plan and bring honor and glory to his name. Koguo twetĩkĩra kũhũthĩra iheo icio citũ tũgagĩtuĩka a gũtungata na kũruta wĩra wa gũkũũra na kũrehe andũ aingĩ mamenyane na Ngai na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo tũgĩtungata. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na koguo wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ wĩna kĩheo nĩ kĩrĩkũ na ũhetwo ũkĩrutithia wĩra ũrĩkũ nĩgetha ndũgakĩige thĩ ũhumbĩre kana ũthike ta ũcio wathikire ũkĩrutithie wĩra. Mwathani agocwo. Ũkĩrutithie wĩra rĩu akorwo nĩ kwaya rĩu nĩ tũraiga ona kwaya teno ta rĩu gũkũ gũkĩrĩ na andũ mangĩina kwaya na no moke haha handũ arĩa mainire gĩthomo kĩa mbere no moka ningĩ kũina gĩthomo gĩa kerĩ marĩkia kũina ũguo kona aingĩ ao nĩ macomoka rĩu ningĩ hau nĩ hatigwo mwena ũrĩa onaguo tũngĩkĩgĩa na andũ angĩ me gifted mena iheo me haha mangĩthiĩ harĩa nĩgetha arĩa maina gĩthomo kĩa matũtongorie gĩthomo kĩa mbere gĩthomo gĩa kerĩ nao magoka. Mwathani agocwo. Nĩ mũraigua kana ũhoro nĩ mũrawĩigua na ndĩmwĩraga kanitha ũyũ nĩ wanyu rĩu niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ na ndienda gwĩtinda ngĩgweta mĩaka niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ no ithuothe nĩ tũĩ ithuĩ no kwĩtũkĩra tũkaga tũkahĩtũkĩra tũgatungata tũthiĩte ũrĩa the effort ĩrĩa tũngĩmĩki no gũtũma kũndũ kũu gũkorwo gwĩ kwega makĩria ya ũrĩa ũragũkorete. Rĩu effort nĩ ya gũtũma gũkorwo gwĩ kwega makĩria nĩ kũmũhoya o mũndũ ahũthĩre iheo iria Mwathani amũhete. Ũndũ wa gatatũ embracing the diversity of our gifts. Embracing the diversity of our gifts. The body of Christ is composed of diverse individuals, each with unique talents and abilities. Mwĩrĩ wa Kristo kana kanitha wa Kristo ithuothe o mũndũ toguo ndoiga we must embrace nĩgetha ndikone kĩheo gĩakwa tarĩ kĩo kĩega na kĩnene mũno makĩria oromwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ tũtiganaine nĩ kũrĩ araihu nĩ kũrĩ akuhĩ nĩguo kana tiguo ũguo no thikũ ici tũtiraria mũno kĩndĩ tiguo tũtiragweta no mũndũ witũ abatiĩ kwĩ appreciate ũrĩa arĩ na tu appreciate na wende mũndũ ũcio ũngĩ kĩa elders ya tũratungata nao aca gĩakorwo gĩtikĩrĩ kĩega mũno makĩria tũka embrace diversity atĩ ithuothe na ũtigani wa iheo citũ iheo icio no cihũthĩrwo enrich kana ikũrie mwĩrĩ wa Kristo na ikũrie kanitha wake. Our gifts complement one another fostering unity, cooperation and mutual dependence within the church.
iheo ici nĩ cia gũtiranĩrĩra tondũ nĩ ngĩũka na maĩ na ndehero ciana ndirĩ hĩndĩ ingĩhota kwĩnyitĩra maĩ na nyite mwana abatithie kana no hote atĩ nduĩke guoko kũmwe kũnyitĩte maĩ gũkũ kũngĩ kanyita mwana ngĩnjire gatĩ nyitĩte maĩ na nganyita mwana na nĩ kũbatithia ndĩrabatithia ndahagie maĩ haha ngĩbatithagia mwana nĩ mũranyita gakiuga we are there to complement one another iheo citũ nĩ cihũthĩrwo nĩgetha tũteithanie tũtiranĩrĩre o mũndũ atirĩrĩre ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩra ũrĩa ũngĩ ti we ndũrĩ wa bata na nĩguo Paulo arandĩka ũhoro ũcio mũno akandĩkĩra Korintho akandĩkĩra Roma ithuothe kanitha wa Kristo o ũrĩa ũhana ta ciĩga cia mwĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩĩga kĩngĩra kĩrĩa kĩngĩ we ndũrĩ wa bata maitho matingĩra magũrũ ti ma bata magũrũ matingĩra maitho ti ma bata o kĩĩga nĩ kĩrĩ harĩa kĩbatiĩ gũkorwo na nĩ kĩrutaga wĩra ũrĩa kĩbatiĩ kũruta na koguo ithuothe then we must embrace that diversity atĩ tũrĩ na iheo itiganĩte. Recognizing and appreciating the diversity of gifts promotes a healthy and vibrant spiritual community. Rĩrĩa twetĩkĩra kwamũkĩrana na kwamũkĩra kĩheo gĩa ũcio ũngĩ na gũvalue kĩheo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ na kuona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata. Mwathani agocwo. Tarora ũrĩa ũracũka hakuhĩ nawe. Ndũkamũrie. Tũraigire rĩ tũtigũcoka kũria andũ tũramenya ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ. Kũrĩa angĩ marĩma tũrokĩra thaa 8 tũrokora. Rĩu ngĩgĩũka haha no kĩone ũgatoro. Ngagĩgwĩtĩkĩria. Tarĩu elda ithima nĩ jirani yakwa haha. Ngakĩmwĩtĩkĩria tondũ ningĩ ti wega gũgĩũkĩria mũndũ mũgima. Mũndũ nĩ etĩkĩragio geka atĩa? Akarĩkia karaini kau nĩ ndĩkĩmwĩra ũguo maita maingĩ nĩ etĩkĩragio rĩmwe. Ndũgũtuĩka elda na akora ndora wakire kũu hihi no mũrore ũguo nene mũirĩtu wa rika ya mwana waku ũrĩa mũnini gwĩkũrũ ndathire na ribotire presbytery ngĩrwo you are exactly the age of my rusty bone. You are exactly the age of my rusty bone. Ngĩkĩmenya ũrĩa nderwo no ũrĩa ndenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ manongorwo nĩ age ya rusty bone yaku no nĩ kũrĩ na authority ĩrĩa Mwathani ekĩrĩte guoko-inĩ gwakwa na ningĩ iheo citũ nĩ itiganĩte ndĩna kĩheo gĩakwa nawe na kĩheo gĩaku reke twĩtĩkĩre na tũ appreciate kĩheo gĩa ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kana tũthiĩte ihenya tũrĩkĩrĩirie nĩ atĩ there is a call for us to be faithful stewards. A call to be faithful stewards. Ĩrĩa tũrona thĩinĩ wa mbuku ĩyo twathoma ya marũa ma na mbere. That we are entrusted with God's gifts and he expects us to be faithful stewards of his grace. Nĩ tũhetwo iheo icio na Mwathani tũgũtũhe atũhete iheo icio na nĩ arenda tũkorwo ehokeku thĩinĩ wa gũcihũthĩra. Faithful stewardship involves utilizing our gifts wisely, investing our time, our effort to develop them. Oguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩgetha tũtuĩke andũ ehokeku na njĩra ya kũhũthĩra iheo iria Mwathani atũhete. No nginya tũcihũthĩre na njĩra ya ũũgĩ, no nginya tũhũthĩre mahinda, no nginya tũkũrie iheo icio. No nginya tũkũrie iheo icio. And therefore as stewards we are accountable to God for how we employ our gifts in serving God and also in serving others. Atĩ mũico-inĩ Mwathani nĩ arĩtwĩta atũrie we tondũ ndakũhete ithano rĩ ciĩha ũkĩrehe we tondũ ndakũhete igĩrĩ rĩ ciĩha ũkĩrehe we nawe tondũ ndakũheire ĩmwe rĩ ĩha. Na wega nĩ atĩ Mwathani ndaretia kĩndũ kĩrĩa ataneanĩte. Mwathani aretia o kĩrĩa tũnete. Ona rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 haha gũtirĩ mũndũ wĩragwo arute gĩcunjĩ gĩa 10 kumana na kĩndũ atahetwo. Tugaga ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũgatigwo na gĩcunjĩ gĩa kĩ? Kĩa 90 githĩ tiguo? Tondũ hena kĩrĩa ũhetwo. Ona ũmũthĩ ũyũ tũraria ũhoro wa iheo ici Mwathani atũhete. Na njĩra ya ũrĩa Mwathani akũhete. Iheo icio Mwathani akũhete nĩ wega gũcihũthĩra. Na to ũguo tu nĩ wega ũkĩhũthĩra ũcihũthĩre na njĩra ya wĩhokeku as a faithful steward of the resources entrusted to us and the talents given to us. Mũndũ mwĩhokeku mũndũ mwĩhokeku ũrehokeka na njĩra ya kũhũthĩra iheo iria Mwathani atũhete. Ũcio ũngĩ serving with love. Atĩ ona tũgĩtungata na njĩra ya wendo. Love should be the motivation behind every exercise of our spiritual gift. Atĩ wendo nĩguo ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũtũringĩrĩria mũno makĩria. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũtũtirĩrĩra mũno makĩria. Love compels us to use our gifts
selflessly seeking the well-being and the spiritual growth of others. And therefore, when love becomes the driving force behind our service, our impact for the kingdom of God becomes profound. Ate agikorwo wendo niguo uratutwaririria tutungate na tuhũthĩre iheo icio, impact kana moimĩrĩra na maciaro ma wĩra ũcio no marĩonekaga. Mwathani agocwo. Akorwo nĩ wendo, na tondũ tũroiga nĩ wendo ũbatiĩ gũtũtindĩka, nĩ wendo ũbatiĩ gũtũringĩrĩria, nĩ wendo nĩguo ũbatiĩ gũtwĩkĩra hinya ona rĩrĩa tũratungata. Na nĩguo ndĩmwĩraga ona rĩrĩa tũkũheana na rĩrĩa ndutanaga ũhoro wa wĩheani, ndutanaga ũhoro wa wĩheani mũno ũrĩ watho, nyendaga kũrutana ũhoro wa wĩheani ĩrĩ response ya wendo wa Ngai. Tondũ Johana 3:16 ĩrĩa twaugaga tũrĩ ciana, twaugaga atĩa? Tondũ Ngai nĩendire nĩkĩ mũtaraiga? Tondũ Ngai nĩekire atĩa? Nĩendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, ithe tiguo akĩruta. Koguo wendo nĩguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga ona ithuĩ twĩrute, na angĩkorwo we nĩerutire akĩruta we mwene. Ngai ndaheanire gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai aheanire gĩcunjĩ kĩa 100, akĩheana we mwene, agĩũka agĩtuĩka mũndũ nĩgetha anine thahu wothe, anine hinya wa wĩhia, anine hinya wa kĩrumi, na koguo akĩneana we mwene. Ithuĩ na ithuĩ rĩrĩa tũkwĩheana, kana nĩ indo citũ, kana nĩ iheo citũ iria tũrahũthĩra, tũhũthĩraga iheo icio na njĩra ya wendo, tũringĩrĩirio nĩ wendo, tũgucĩrĩirio nĩ wendo. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ gũtwenda atwendire akĩruta we mwene. Ithuĩ nĩkĩ tũngĩkĩruta? Ngaririkana rwĩmbo twainaga, nĩ ndĩroiga mũno tũcokerere nyĩmbo icio hĩndĩ ya iheo, twainaga atĩ nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, niĩ ndirĩ ndĩnakĩo, nawe menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ. Mwathani agocwo. Koguo oromwe witũ hena kĩndũ tũhetwo, na koguo wendo ũcio wa Ngai nĩguo ũbatiĩ gũtũgucĩrĩria, nĩguo ũbatiĩ gũtũringĩrĩria, nĩgetha tũhũthĩre iheo iria Mwathani atũhete, na tũgĩcihũthĩra tũgĩcihũthĩre nĩgetha ikorwo nĩ cia kũgocithia, nĩ cia kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩgetha ndĩkĩrĩrie na kuga all these gifts and talents are to be used to magnify and glorify the name of the Lord. When we faithfully exercise our gifts with love and with dependence on God, His glory is magnified in and through us. Our lives become a living testimony of God's grace and power, drawing others to Him. Na koguo andũ marora iheo iria twĩnacio tũgĩcihũthĩra, ũndũ ũcio ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na rĩambarario mũno makĩria, na igũrũ rĩa ũguo ningĩ ũndũ ũcio ũkagucĩrĩria ona andũ aingĩ nĩgetha moke mamenyane na Ngai ũyũ. Mwathani agocwo. Na mahoya marĩa ngĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai atũteithie o mũndũ nĩgetha tũhote kũhũthĩra iheo iria Mwathani atũhete. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũteithie ona kũrĩa tũngĩkorwo kwĩna moritũ maingĩ marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera biũ ũyũ, ona mahinda maya amoritũ hihi nĩ marwarĩirwo, angĩ makarwaria, angĩ nĩ magerera ihinda rĩritũ, biacara igathiĩ thĩ. Nĩ ngwenda kũmwĩra ona gwĩthia maũndũ macio, ũndũ ũmwe tũtegũtiga nĩ gũtungata Ngai. Mwathani agocwo. Ngai nowe tũgũtungata na no tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata, o ũrĩa Joshua oigire, as for me and my house, niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega. Na koguo nĩ harĩ na wĩto na mũthenya wa ũmũthĩ tũretwo tũhũthĩre iheo iria Mwathani atũhete nĩgetha tũtungate na tũtungate Ngai. Na twatungata Ngai nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩnene kĩrĩa Ngai egũthiĩ na mbere agĩtuonagia, kĩrĩa Ngai egũthiĩ na mbere agĩtũkinyagĩria. Mwathani agocwo. Rũgamai tũhoe. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, nawe oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Ngai wakwa. Ngai thĩ witũ
mwene hinya wothe na mutugi twahoya ati mwathani ututeithie nigetha tukugocithagie na kiria giothe mwathani utuhete woe ngoro woe mwiri woe meciria ona ndirie ngi mwathani ututugite na ugaturathima nacio ciothe tucihuthirage nigetha cikugocithagie we Ngai witu na wandu yaku mwathani muthenya wa umuthi tondu ni kuri mokite mena maundu matiganite mahatikite miturire yao angi ao mena kiriro na ruo ruingi ngoro-ini ciao tondu wa mathina maria maragerera mangi ni ma mirimu mangi ni ma mawira mangi ni ma biashara wagi maroni andu moire mwathani ni mararemererwo ni kuriha Ngai ni turenda gwitikia muthenya wa umuthi ona ni kuri angi marutite mawira ni metereire mwathani marihwo na marihi macio hihi ni mohekete na njira imwe kana iria ingi Ngai twaguthaitha na twakuhoya muthenya wa umuthi ati ni urahingurira andu aya aku njira ni uramaririkana na njira ya mwanya ni uramaurira thimo ciaku naguo wega waku Ngai ni ugutwarana hamwe na ithuĩ mahinda mothe na riu Ngai tutura tugocaga na twambararagia ritwa riaku ni tondu we wi Ngai turathime na ututeithie na tukiuthira iria turathimite nacio na twahoya tuini wa igwa ritwa rĩa Jesu ariwe mwathani na muhonokia witu amen. Tuikare thi Ngai amurathime. Nitukwenda kuingira thiini wa giathikĩrĩria cia mwathani na koguo ni ngwenda kuria tutikaime tuikare oro uguo nigetha tuthie na mbere. Mutungatĩri ni ekwihoete hau mbere tondu ikuma na igongona riuma guku ari kumuinvovaga na koguo ni ekunjirite ati thutha wa kuhunjia ndimwitikirie na riu mutungatĩri wa githie uthie na ngeithi nyingi cia andu a Thika na thengio na thengio na thengio thengio. Elder Waithima, you can see more. Thank you. Angikorwo kwina elder ndona wa elder haha karibu ena giti hau aikorwo kwina elder ungi wikarite congregation ini no ke mwena uyu. Thank you. Endwa akwa tondu ni twatwa kurongoreria ngwatanĩro iria theru ya mwĩrĩ na thakame ya Kristo ni twambe twiririkanie uria mutumwo Paulo aringĩrĩirie andu othe mambe methuthurie matanaria mugate ona matananyuĩra gikombe giki tondu ucio ni tuthuthurie ngoro ithuĩ ene nigetha tumenye kana twina rĩhia tutoimbũrĩire Ngai kana tutoimbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie tukimenya kana twina ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ya ũremi ona ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro na tũkwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ na tũgĩe na ithuĩ ene mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na twarĩkia gwĩka ũguo nĩtũthengerere Ngai ithe witũ tumbũre mehia maitũ na tũmũhoya tuohere na tũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Nĩngwenda o mũndũ tuoe ihinda twĩnyihĩtie mbere ya Ngai kũhoya gũtherio nĩwe ona mahinda maya tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru. Jesu oigire atĩrĩ mũriũ nĩ woherwo mehia maku mũndũ ũkĩte korwo niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate nĩ niĩ mũgate wa muoyo mũndũ ũkĩte korwo niĩ ndakahũta na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Na rĩu andũ akwa igua icigo cia gũtuĩra ũrĩa thakramenti na irio cia mwathani yambĩrĩirie kũrutwo ta ũrĩa ciandĩkĩtwo wega nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ naguo nĩ ũyũ atĩ mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa kũheanwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩwa akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa kei mũnyue ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ona mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ nĩguo ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega ũtoguo we mwathani Jesu atuonirie na agĩtwatha reke twĩke ta ũrĩa we ekire na ta ũrĩa mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ nguoya indo ici
mugate na ndibei. Na ta uria we ahoire na agicirathima ithuĩ na ithuĩ nĩtũcokerie Ngai mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie. Rĩu tũgĩgũcokeria mũhera, we Ngai wa tene na tene nĩwagĩrĩire nĩ kũgocagwo mahinda mothe na kũndũ guothe. Amu we nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ, ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe igũrũ ĩtuĩre kũgocagwo hingo ciothe ĩkĩanagĩrĩra na ĩkiugaga twĩ hamwe, gũtherarĩ, gũtherarĩ. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũkana rĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha, nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa mothe Mwathani ũtũire ũrutĩte. Ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku ciothe iria njega ũtũire ũtũitũragĩrĩra mbere ya iheo iria ingĩ ciothe Mwathani, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũrwo ũru-inĩ nĩwe. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũciara gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ. Ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake na ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo ona akĩhota gĩkuũ. Na twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ ena riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake we ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha Mwathani twĩnyihĩtie mũno, atĩ tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo ici Mwathani ũtũhete, ici tũigĩte mbere yaku, tũrathimĩre cio na ningĩ ũtwamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũkũgwatanĩra, nakĩo gĩkombe gĩkĩ gĩtuĩke nĩ thakame ya Kristo ĩrĩa tũkũgwatanĩra, nĩguo tũkĩiyũkie indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na thakame yake ĩrĩa tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake arogocagwo hamwe nawe ithe witũ na Roho atene ona tene. Amen. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao enyama likejorwo mathira thagĩkobio. Mwathani Jesũ atuonirie na agĩtwatha atĩ we ũtukũ icio akũnyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia gũcokeria Mwathani ngatho akĩwenyũra akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ oro ũguo irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga, nakĩo gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩingĩtio na thakame yakwa, kei mũnyue na ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mũici wa Jesu nĩakenire nĩ thakame yo, ona niĩ ndathũka
cia Jesu ndoire ngumagia wejo wake ndigatiga ona ndakua rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ngumagia wejo wake ndigatiga ona ndakua ndarĩkia gũkua Ngai rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamo-inĩ ra igũrũ Ngai-inĩ ra Jesu wega nĩ mũhi nagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rũakira ngamo-inĩ ra igũrũ Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkoreki. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrogĩa na ithuothe tũgĩthiĩ na mbere kũgwatanĩra mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Koguo nĩ tũgũkorwo na station cigana ũna na nĩ tũgũgĩteithĩrĩrio nĩgetha tũkĩgwatanĩre gĩathĩkĩrĩrio cia Mwathani ona iheo iria tũkũheanaga hĩndĩ ya gĩathĩ tũkĩona cio nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Thank you. Tũkĩthiĩ na mbere kũinithio nyĩmbo icio nĩ wega. Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũũrania ũheanagwo nĩwe mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkoreki Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo arĩa marĩ agĩathĩ tũke tũkwamba tũrĩkie haha arĩa mekũrekerecio nĩ megũcoka matwarĩrwo na arĩa marabatara special attention ya nĩ ũndũ wa element tũke marĩ enda wa ithima mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkoreki nakwa ndoigaine gũtũma ngahonoka ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkoreki rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene
Jesu Kainaga na gikeno Gumioria wagwereire Vire wa mehia O dharawaine Neho warehekeire Preude mokore uria mwene inyue ti inyue ene ni undu ni kugorwo mwagorirwo mugikirutirwo thogora tondu ucio ri maundu-ini ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu aigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũgũkũigana, ũrĩa wagũtorania we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa
kia unene hamwe nanie o ta uria nie nani ndatoranirie na ngiikarira na wagite giake kia unene rekei tuhoe. Twina ngatho Ngai witũ tondu wa gũtwenda ona gũtwĩtana gũtũrehe metha-inĩ ĩno yaku theru na kũrĩithia maroho maitũ. Twendeana harĩwe Mwathani, twahoya irathimo ciaku na wega waku itwarane hamwe na ithuĩ, nĩtwarie kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa o ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, na twahoya Ngai atĩ nĩgũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na gũtũtuga. Tũigue mũgambo waku, tũigue mwĩto waku, tũhũthĩre hiũ iria Mwathani ũtũhete nĩgetha tũkũgocithie. Gĩtũrathime nĩtũragũthaitha na tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ, twerekereria moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtuĩke wega, nĩgetha ũtũririkane maũndũ maya mothe twahoya tũmenyete nĩ waigua, na twahoya rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge amen. Thank you. Nĩ ngwenda tuikare thĩ njokerie mũtongoria wa gĩthomo briefly nĩgetha kuma hau tũrĩkie tũheane kĩrathimo. Thank you, Rev. Mwathani agocwo. Nĩ twahunjĩrio wega na twaririkanio atĩ mũndũ arutithie kĩheo gĩake wĩra kĩrĩa Ngai amũhete, na nĩgetha ithuothe mũndũ ũrĩo nĩ wĩra ũrĩkũ akoretwo akĩruta nĩ akahota kuga ũũ nĩguo njĩkĩte mwathi wakwa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ atũteithie. May he equip us, may he help us to do according to his purpose and will. Mwathani agocwo. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lilian Ndũgũrũ wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. Tũkũrũgama tũheo kĩrathimo nĩgetha tũcoke Bible to do the vestry. Ithe witũ nĩtũgũcokeria ngatho ũrĩngĩ tweneana harĩwe nĩgetha ũtũrathime, tũtongorie kiumia gĩkĩ gĩkwambĩrĩria, tũtuge na wega waku, tũmũrĩkĩre njĩra-inĩ citũ ng'enda tũngĩthiĩ gũkuĩka na kũraihu, tweneana harĩwe nĩgetha ũtũgitĩre, na twahoya maũndũ maya mothe twĩ na waigua rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Rekei turugame, praise and worship. Tusimame tafadhali. Wabarario Ngai wa Ngai ciothe, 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 wabarario
twagote